Guku ni muciĩ kwa Charles Maina kuria meharĩrĩria ma mathiko make marathiĩ na mbere, na turacemania na mutumia wake, arata na andu a nyumba mena kĩeha kĩingĩ. Maina niwe mundu wa ica ikuhĩ gukorwo oragĩtwo gĩko kĩrĩa gĩekĩkire mũthĩ wa wena kiumia gĩthiru, hĩndĩ ĩrĩa arĩ rũru ta ũrĩa mutumia wake aiyũrĩtwo nĩ maithori aratũtarĩria. No rĩu hĩndĩ ĩyo ndaumagaria ithe wa uni, ciugo ciakwa cia mũico ciarĩ icio na ithe wa uni, na niĩ ndiacokire kũmuona rĩngĩ. Nĩ akuire akĩũragwo nĩ andũ mena mĩcinga, na nĩ atindĩte oro wega, na ihinda rĩa kumagaria ng'ombe andũ acio matindĩte makĩrĩithania nake, na rĩrĩa monire nĩ acokanĩrĩria ng'ombe ciothe nĩgetha inukie marĩ na arĩa marĩithagia nao, nĩrĩo ithe wa uni athire mbere ya ng'ombe nĩgetha acirire citikarĩe mĩgũnda. Aikari aya maugĩte ona thengia wa gukorwo na batoni nene ya maobitha a ũrangĩri mwena ũyũ, kĩeha kĩao nĩ atĩ no maratharikirwo, makĩhinyia atĩ thirikari nĩ ĩbatiĩ kwamba kwenjera ndeto ĩno na gũkũrana nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ. No ndĩrauga atĩrĩrĩ, ũteithio ũrĩa wothe tũngĩhota kũheo korwo wakinyĩrĩka, ithuĩ tũteithio ta andũ a Wangwaci, nĩ tondũ toniĩ ndĩragerera ruo-inĩ rũrũ, tũgereire andũ aingĩ, ona toniĩ mũhuti mũngĩrora wĩingĩ ũrĩa wĩ mũciĩ ũyũ, no ũrĩa warutirie gũka kuma ithe wa uni ahurũka, no mũkamenya hatarĩ nganja andũ a Wangwaci tũrĩ ahutie na njĩra nene mũno. Ũndũ ũrĩa ũratũmakia mũno rĩ, nĩ atĩ maregwatia nyeki, magoka makahũra andũ marithathi, magoka makarĩithia irio cia andũ, magakohora mbembe mĩgũnda. Maugĩte thĩna mũnene ndũngĩkorwo nĩ ũrĩithi, kuona gũtirĩ na gĩtũmi kĩa njũragano iria iratũngio Aikari o kiumia. Icera-inĩ ritũ mwena ũyũ wa Wangwaci turatũngwo nĩ mbica ĩno mũciĩ-inĩ ũyũ kwa Charles Maina, kũrĩa meharĩrĩria manene nĩ magũkorwo agĩcokio tĩri-inĩ mũthĩ wa rũciũ thutha wa gũkorwo oragĩtwo kiumia gĩthiru. Kĩũria kĩnene nĩ rĩrĩ, andũ a Wangwaci na matũra ma Ol Moran magatiga kũragwo rĩ, ona thengia wa thirikari gũkorwo ĩrĩ gũkũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gũkũ mwena wa Wangwaci kaunti-inĩ ya Laikipia, rĩtwa rĩakwa nĩ Paul Mwaniki.